Theophilus TV, Murata wa Ngai. No tuguthie na mbere na mahoya maitu ma muthenya wa umuthi na ndiretikia twi hamwe muno ni ndiretikia ni utwaranite na ithuĩ wega muno na ni ndiretikia Ngai witu ni ekwaria na ithuĩ na njira ya warie uria arenda kwaria na ithuĩ. Tutaneka undu wothe rekei tuhoe nigetha hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ. Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na utagarurukaga, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa hinya na unene waku, ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa wihokeku waku. Ni njui Ngai kigongona kia matu-ini ni utwendete na nikio ututharite muthenya wa umuthi ugatutithukania na uru wothe wa ndaimono, ugatutithukania na mbara ciothe cia Saitani, ugatutithukania na andu aria othe mari uthu na ithuĩ na aria othe Ngai kigongona kia makoragwo na mbara na ithuĩ. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka. Ni wega ni tondu ni uturutite maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru mathaa-ini maya ma hwaini, ugatwariria na mugambo waku, ugatwariria na kiugo giaku, tugaguthaitha nawe ugathaithika, tugakuhoya na ugatuhe, tugakuria kiuria na ugatucokeria, tukona utwaranite na ithuĩ no twikite maundu manene. Ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno, ritwa riaku Ngai witu rirotugira, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni twaririirie maundu me thiini muno na maundu maritu na andu aku, no ni ngenetio niwe ni tondu aria wohorete ni wohorete, aria maiguite mugambo waku na makeririria kuohorwo niwe ni umohorete, aria moimburite mawihia na mawaganu mao ni ngenete nio, ni tondu ndumatiganiirie mwathani ona no umekite undu mwega. Ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini, ritwa riaku rirotugira we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twi moko-ini maku hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, tugikwira we niwe Ngai witu korwo uri hamwe na ithuĩ. Jehova muthamaki wa thamaki, ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na uru wa mithemba yothe, ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na ndĩra na ihumo ciao. Ni wega Ngai ni tondu wa tha ici, ni wega Ngai ni tondu wa utugi uyu, ni wega muthamaki ni tondu wa aria winyitukiirie. Ngai wakwa mwathani wakwa no gatwarana nao no geka maundu manene. Kiugo giaku giticindanagwo nakio mwathani, ni tondu ni kiugi mbari cieri. Kiugo giaku ni kiugi, kiugo giaku ni kiri hinya, kiugo giaku ni kiohoraga, kiugo giaku ni gitoranagia, kiugo giaku ni kihonanagia. Ni twagutia muno muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe utwiroreire, ndaria kirathimo kuri andu othe mari mitambo-ini, ndaria kirathimo kuri mundu wothe Ngai kigongona kia motuthikiriirie. Aria Ngai kigongona githeru mari thina-ini ni ukumaruta thina-ini, aria mari mirimu-ini ni ukumaruta mirimu-ini, aria mari cioho-ini cia ndĩra ni ukumaruta cioho-ini cia ndĩra, aria mari cioho-ini cia mihiriga ni ukumaruta cioho-ini cia mihiriga, aria mohetwo ni ndaimono na njira ya ũgo na ũragũri ni ukumaruta ũgo-ini na ũragũri, aria mohetwo ni Saitani na njira iria mohete nayo ya mirimu, ni ndiretikia ni ukumohora na ni ukumahonia ni tondu wi Ngai. Ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we Ngai uyu ni tha, ni thengio we Ngai uyu ni utugi, ni thengio we Ngai uyu ni uhotani. Ni ndeneana moko-ini maku, ni ndeneana moko-ini maku, ngikwira ni thengio maundu-ini mothe. Ni thengio ni kuhuthira ta kindu giaku kia wira, itikira tu guthie na mbere na kuhuthira, itikira tu kunjiguirira tha, ni tondu ndiri o mundu. Thino tuturaga ni nditu, muturira tuturaga ni muritu, no tutingitoria Ngai kigongona kia matu-ini utari hamwe na ithuĩ. Tutingitoria utatuhotithitie gutoria, tutingirugama utatuhotithitie kurugama. Thi ya neciria ni turateng'erania nayo, thi ya neciria ni turacindana nayo, no kiugo giaku ni kiega na ni kihoreru, kiugo giaku ni kiega na ni gĩa ũthingu, kiugo giaku ni kiega Ngai kigongona kia matu-ini.
tondu kio giturite gikiega, giturite kiohorete, giturite githeretie, giturite kiamurite. Nigugutia we munene wa nene. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Andu aria mari YouTube-ini, mari mabururi ma nanja, aria mari Facebook-ini, mari bururi-ini witu wa Kenya, Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku. Maundu maria tukwaria na turikanire nao, ni turetikia uingirire mucemanio witu wa muthenya wa umuthi, tondu niwe wamurite aria ukwenda makorwo ho, niwe uthurite aria ukwenda tukorwo hamwe nao, niwe uthurite aria Ngai kigongona kia mokwenda maguthikiririe, niwe uthurite aria ukwenda tutungate hamwe nao. Ngumo na ugoci ni ciaku muthamaki wa thamaki. Mahinda ma ni maithiriro, mahinda ma mutino, mahinda ma ugwati, no harurukie roho wa ugi na wa umenyo, harurukie roho wa ugi wa kiugo giaku, harurukie umenyo wa kiugo giaku, nigetha Ngai kigongona kia matugaturania nawe miaka itari muthia. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, tugitheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tukiamura wira uyu na tukiunengera na moko-ini maku. Ngikwira uririkane na wike maundu manene, wigocithie na rurimi ruru hete. Ndukanareke Ngai kigongona kia ndiguthe githuri ni tondu wa wira uyu, ndukanareke ndione ni tondu wa wira uyu, no ni ngugutia we Ngai wa iguru, tondu we niwe uirua na kiambiriria kia maundu mothe. We niwe uhotanagira andu aria mari aku na niwe twaranaga nao. Twi moko-ini maku tugikwira ni thengiu. Ni turakena ni tondu wa andu aria urahonokia, ni turakena ni tondu wa andu aria urathura, ni turakena ni tondu wa andu aria urarekereria iheo cio tungata waku muthamaki wa thamaki. Ithuĩ ni tugukena Mwathani, ni tukugoca Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga, ni tondu wa kuohora kiria giturite gikiohe ni ndaimono, na wega waku reke utuigane. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, utwarane na ithuĩ na ndũgatũtiganĩrie. Twetheria moko-ini maku, tuki-welcome presence yaku Mwathani, na tukiamukira roho waku mutheru, nigetha twarane hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega, na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe. Mathaa na mahinda ciamuragwo ni Ngai, na mithenya na mieri na ciumia ciamuragwo ni Ngai, ciathi ikoragwo ci cia Ngai. Ningenete muno ni tondu andu aria maingirite mwena-ini uria wa YouTube, na ningenete ni Ngai ni tondu wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ, na ningenete ni Ngai ni tondu wa gukwihokera we, gukorwo wiho kigongona-ini giki, gukorwo wiho kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. Ni kigongona gia ithe witu, na wira uria gikuruta wira uria giathirwo ni Ngai, na wira uria giathiri uheanirwo kuma giti-ini gia uthingu na gia utheru. We ni ndiretikia wi hau, na we uthuritwo ni Ngai nigetha uigue mugambo wa Ngai, nigetha uigue kiugo kia Ngai, nigetha utwarane hamwe na andu a Ngai, na nigetha Ngai agwike maundu mega na motugi. Ngai amurathime muno na mwike wega. Mwena-ini wa YouTube ni ndirona twambiriria na iguru, ni ndona twina mundu ugwitwo atia, twina mundu ugwitwo Godchild. Karibu Bishop, Pastor Grace and all the members, tuigue mugambo wa Ngai. Amen. Godchild, Ngai akurathime na gwike wega na gutoranirie maundu-ini mothe. Ni wega kuga Jesu ni Mwathani na ni mutugi maundu-ini mothe. Margaret Wangui ukoiga welcome Bishop. Asha number 2, amen, amen. Ucio ni aririkana wega. Godchild ni ariganirwo niwe Asha number 1. Ngai akurathime muno Godchild. Margaret Wangui niwe welcome Bishop. Asha number 2 ni wega ni tondu wa gukinyita ugeni nawe Margaret Wangui, na ni ndakunyita ugeni uthamaki-ini uyu wa Ngai mutura muoyo uria utacenjagia na utagarurukaga, nigetha turiane na tuigue mugambo wa Ngai na tuhoe hamwe mahoya-ini ma hwaini, nigetha Ngai witu eke maundu manene. Military ukoiga praise God Bishop and the team. Ni ngatho tugucokeria Jehova ni hwaini wa umuthi, tondu ti kawaida kugomana. Nema ti kawaida kugomana Military. Ni utugi no nene wa Ngai witu. Ngai akurathime ni tondu wa guuri ucio Ngai ekirite kanua-ini gaku na meciria-ini maku, no kareko na ithuĩ tumenye, ugatumenyithia na ugaturirikania ti kawaida kugomana muthenya wa umuthi. Korwo ni Saitani urorio niguo ndimwiraga, tungikuire ithuothe nigetha tutikagie na mahoya ma hwaini, nigetha tutikae gutungana hamwe nawe, na nigetha tutikae kwaria mugambo wa Ngai. Ni ndirona Jane wa Miti
Njeri ukoiga wi tuned from Roroi Ngai akurathime. Jane Kinyanjui ukoiga wi tuned kuria Ngina Road Ngai akurathime. Simon Kariuki ukoiga karibu sana Bishop Pipeline muko tuned. Sally Pritchett ukoiga hello Bishop tuned Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi. Caroline Njeri Kabura ukoiga wi tuned. Jane Masharia ukoiga praise God Bishop. Margaret Wangui Kawangware tuned Ngai akurathime na gwike wega. Ike Kama tuned in. Sarah Blessed tuned from Loiro Ngai akurathime. Esther Mwangi ikuruka hanini. Esther Mwangi mwathani agocwo Bishop Githiri geithika na ugeithie Reverend Lecho tuned from Kasarani Ngai akurathime muno Esther Mwangi na ningumugeithia ningukinyia ngeithi. Mark Kariuki Mark tuned from Limuru. Psalms 33 verse 22. Be blessed Bishop. Amen. Ni wega ciugo icio twaheo tugaciona tugacinyita na ihinda ria kinya no tukugia na kurora kiugo kiu ni tondu ndumiriri cia Ngai ciukaga na njira nyingi na ndingeigi no kiugo giaku kiria wandikite ni tondu kiugo kia Ngai ni Ngai na kiugo kia Ngai ni kiugi bari ciothe to kiria ingithoma gi kiugo ona kiria we ngihe ni kiugo no ndu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. Janet Mbogo karibu Bishop at the team Ngai akurathime muno Janet Mbogo na gwike wega. Lucy Bro koiga welcome blessed team ni urathie na ihenya muno ndiramenya ihenya ringi ukoragwo na rio ria Kipro. Lucy Bro welcome blessed team tuned from Imara Daima Ngai akurathime muno Lucy Bro na gwike wega. Janet Mbogo let's thank God for the month of April and as we enter May the number of grace we may that he will walk with us. Amen. Janet Mbogo ni wega ona ni tondu wa gukurana namba 5 ni namba ya muthemba uriku netari atia Ngai akurathime muno na gwike wega Janet Mbogo. Caroline Njeri Kabura ukoiga amen. Anthony Kiarie wa Mutu karibu sana Bishop waiting to hear the word of God. Amen. Anthony Kiarie twi hamwe muno Ngai akurathime. Maki Kariuki ukoiga amen. Anisia Jeru ukoiga tuned. You are tuned. Lauda Kariobagi hau ni hori Anisia Jeru Ngai akurathime. Ruthu Kiaja ukoiga welcome daddy tuned from Kahawa West Ngai akurathime muno Ruthu Kiaja. Anirogoro praise God glory to God Ngai akurathime muno. Simon Kariuki ukoiga amen. Pipeline waiting for the word of God. Be blessed Bishop and the Theophilus family Ngai akurathime muno muno. Paul Getheji much tuned from Sagana Kirinyaga. Paul Getheji Ngai akurathime uri itura riu ria Kirinyaga na Ngai akuhotane. Lecho Kuria tuned in karibu Bishop and the team ready to listen the good word of God. Amen. Lecho Kuria Ngai akurathime na gwike wega. Anthony Kiarie wa Muhu from Juja kwa Wakapi Ngai akurathime muno Juja. Anthony Kiarie Ngai akurathime uri itura ria Juja na Ngai akuhotanire na gwike maundu mega na ni wega ona matura maria turi ni wega kugweta na wamenya itura ria na korwo rigikuruhania na mawaganu fulani ugetigithukania nario ukeyohania na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ruthu Kanja ndahoya Ngai akuheage kiugo giake o ndagika nigetha riria gugoka mundu uinamite ngoro wonage kiugo gia kuinamura ngoro yake. Amen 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 amen. Ucio ni utungata mwega Ruthu Kanja Ngai akurathime na akuhotanire ni tondu wa word of encouragement ati ona ithuĩ Ngai atuheage ciugo cia kuinamura ngoro iria cinamite tondu ti kawaida kugia na kiugo gia kuinamura ngoro inamite ti kawaida kugia na mugambo ngithikiririo ni mundu wina ngoro etukweanite no Ngai ni ekiraga migambo itu sama ni ekiraga migambo itu urugari kuria kwi heho urugari ukoneka kuria kwiruo gukagia sama na ni ngugoca Ngai uyu ni tondu uguo ni atuhotanagira nage kama maundu maingi. Ni kuri mwanake twaririe nake muno anjira we arakinyite refa-ini ya kwenda kwinina refa-ini ya kwenda kwiuraga ni tondu ni areaga ni tondu ni araigua uguo tigwa refa yo tiwagirire gukorwo ari ni tondu wa maundu agereire thiini wa muno ndamwira kwiuraga ona tikuo solution ona nie ruo rwanatuma mundu akorwo agereire handu-ini ta hau no ndamwira gukua ona tiyo anja kurira thina tiguo thina. No Ngai witu ni mwihokeku ta kuface thina ucio na gucemania naguo te kuwitigira ni tondu thina ringi ni wihandaga ta Goliathu na thina ni ukuonagia gutiri Ngai thina ni ukuonagia gutiri hotani ungioneka thina ni ukuonagia gutiri mbara ungihota kurwa no thina ni urugamaga ithenya-ini ria Goliathu na thina ndubataraga kahiga kanene
thina ndubataraga undu munene ubataraga mundu gwitikia Ngai na gukurana maguta maria itiriirio ni ma muthemba uriku. Teresa Musume ukoiga karibu Bishop tuned from Joska, Ngai akurathime muno. God's child you akiuga amen. Military amen. Anisia Jero amen. Morris Charles Wanyoike ukoiga amen. Mirigeto ukoiga amen. Anwaithera amen. Morris Bogo glory to God. Caroline Jerry Kafura amen. Watching from Israel, Ngai akurathime muno Caroline Jerry Kafura uri bururi wa Israeli. Lucy Boro, please remember us in prayers. We have confirmed cases in our estate. It's traumatizing because we are not sure what will happen next. Ngai amurathime muno na mugitira muno Lucy Boro. Na mutikamakio ni kesi icio irara ici matũra-inĩ. Saitani muririkane uria wira-inĩ. Saitani muririkane wira wake ni kuguoyohia andu a Ngai, wira wake ni kuintimidate andu a Ngai, no Ngai witu ni ahotanite na kuri mbara aruwite utangimitaukwo utari thiini wa roho, no wi thiini wa roho ni kuri mbara Ngai aruwite tondu ikinya riu Ngai ni athengete. Ngai arorete gwika undu ungi na undu uria Ngai arorete gwika tutingitaukwo tutari thiini wa roho mutheru wa Ngai, ni tondu Ngai atoranaga na andu ake akimaheaga uhoro akimaguragiria uhoro. Margaret Wanjiru ukoiga watching from Westlands, Ngai akurathime muno. Ani wa Ngari ukoiga watching, ani wa Ngari watching from Doha Qatar, Ngai akurathime. Ani wa Ngari ukoiga we in muno. Faithfully blessed tuned from Qatar, ni wega kwi Ngai tondu ti kawaida kuona hwaini ni tha ciake niguo biu ti kawaida. Uyu ni hinya wa Ngai, uyu ni utorania wa Ngai, giki ni kiugo kia Ngai. Miriam Mwangi, I thank God for what he has done, for what is about to do, and for what he has not done, knowing he is faithful, he will do. Amen. Ciraniro cia Ngai ni cia na amina. Oiga ni egwika ni ekaga, oiga ni ekuhotana ni ekuhotana, oiga ni egwika undu uria egwika ni egwika. No ria ciriire gwika Ngai ndagaruragwo ni mundu, no ni agaruragwo ni ngoro thingu na theru na ngoro inengeranite kuri Ngai, tondu ngoro yake uririkane ni yagarurirwo ni Musa hindi iria Isiraeli ria murakaritie akiuga no aninanie andu aya othe, no aharaganie Muisiraeli wothe. No ngoro ya Musa ni tondu wa kuhehenjeka agithie maru-ini akira Ngai wanina andu aya, ndurire ici ciothe ciothe iriugaga nduri uhoti, na ithuĩ ni turugamite mwanya-ini tukimenya Ngai no atuigue, no nduria cireire gwika no agarure ni tondu wa ngoro thingu, ni tondu wa mundu mwihokeku, ni tondu wa mundu mwetu moimiranitie ngoro nake thiini wa thi iria tuturaga thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo ni wega muno. Miriam Mwangi, ani wa Ngari ukoiga very true. Masoa boy watching. Catherine Mwangi, amen amen. Cecilia Wanjiru, we thank God for he is faithful, amen. Jennifer Kimani, Bishop ndamugeithia ngacokia ngatho kwi mwathani ni gutwarahura ni kiama gukoma na kwarahuka. Tuned from USA, twetereire kuigua kwi mwathani kuhitukira kuri we ndungata ya Ngai. Amen amen. Ucio ni andika ndumiriri njega muno na ngui na ni wega muno ni tondu wa roho wa ugi. Jennifer Kimani, Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa andika ndumiriri ina ugi kuhitukira kuri we. Andu aingi moiga twetereire kuigua kuma kuri we, mutingĩigua kuri nie Ngai atahitukiire hari nie na ndingĩhota Ngai atahotithĩtie thiini wa ritwa ria Jesu. Cecilia Wanjiru, andu akwa no marohiga na andu akwa no maramenya nginya kwandika Gikuyu wega na mari bururi wa USA. Uguo ni ndiretikia ni mukurutira Ngai wira ni tondu ni muthuritwo ni Ngai na mukamurwo wihokeirwo hau gukorwo wi woro-ini iyo ya YouTube nigetha ugocithie Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Cecilia Wanjiru ukoiga I thank God for fresh air. Kinyia hau hari Cecilia Wanjiru nigetha na uririkane twakinyia hari mundu uriku na nigetha ni tondu nitugucoka tuthie na mbere na uhoro ucio. Munini wa Facebook ni ndiretikia tukuroro nyinyi muno. Caroline Muthoni wa Rui ukoiga tuned from Pagani, be blessed Bishop. Paulo Kimondo, much tuned from Sagana Kirinyaga. Sisi Gadhiga ukoiga watching. Kesia Karaja watching from Saudi B. God bless you Bishop. Miriam Juguna watching. Ngai witu akurathime muno. John Kinuthio ukoiga tuned from Mugutha. Ngai akurathime. Amen amen. Waboi Maina watching from Mathare North, Ngai akurathime. Masisiku ukoiga wikuo muno. Fijisak
watching nikiwa Kiawaroga. Nancy Jogu ukoiga Riyadh listening. Nancy Jogu ukoiga hallelujah. Regina Jogona Ngai akurathime. Susan Wajau tuned from Nairobi. Mary Keilo ukoiga we tuned. Kesia Karaja, yes Lord. Mary Keilo, amen. Joseph Nyaga, amen. Nancy Jogu, amen. Regina Jogona nirakuona. Sarah Sabina watching from Amman City. Ngai akurathime muno Sarah Sabina uli Amman City na Ngai agwike wega. David Gatei watching from Kalula Forest. Ngai akurathime. Evangelist Simon Nyagaki tuned wikore itora ria Pipeline. Ngai akurathime muno. Jude Jeroge tuned in. Jane Koikai, Beth Kemani, Simo Nelson Idugire Maina ukoiga we tuned wikore ya Masiwa Jakarada. Ngai akurathime. Cabs Carlo Cabs ukoiga we tuned. Ule kule Israeli Mso Joy, amen. Ngai akurathime Masisiko, amen. Jetereire kiugo kihe thayo, amukira thayo kuma kuri Ngai uria utacenjagia na utagarukaga, na Ngai agwike maundu mega motugi thiini wa ritwa ria Jesu. Jeffrey Ndungu ukoiga watching from Naivasha, karibu Bishop. Masira Jose pamoja, God bless you Bishop. Cabs Carlo Cabs Nema tikawaida, amen. And Grace, good evening Bishop, tuned in. Purity Maina, Kasarani Hunters, karibu Bishop. Praise be to God, blessings from Sweden. Ngai akurathime muno Jen Kai uri kou thiini wa bururi ucio wa Sweden. Gladys Wadeto, amreti ducereirwo muno. Ani Muthoni, karibu Bishop. Tunagojea kutoka kwa Mungu, tuned from Naivasha. Abokinyie hau no makaria twakinyia ni tondu ni joy Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni arihotania hotanaga naguo, na Ngai witu ndacenjagia kana akagaruruka. He rwimbo rwi haha ndirenda tuine na ni ngũrũtongoria wega. Ni njwirũrwo na Pastor Grace Ndarũi no athoma ibuku ni ekurugwo na 236 nyimbo cia kiroho. Ni nyenda gũthingia marutaga nyimbo ici ni tondu ni nyimbo ikoragwo na ciugo njega cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. No rwimbo twainaga muno na ni wega. 237 ona 236 no tũrĩrũina. Waganu aingĩ ai itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke mwĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo. Umai narua na ihenya, mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Ngai akĩra Loti, wĩna andũ aingĩ gũkũ, ta thoni aku na arata akwa, ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, ĩni athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, Loti nĩerarire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gakĩonũhirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũninwo. Umai mwĩthare, kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, waganu aingĩ hai
itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩhĩkahĩka, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Ĩni Ngai akĩra Loti, wĩna andũ aingĩ gũkũ, ta thoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Athoni na arata ĩni marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũhirwo. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, atĩ uge wa Jehova ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũhũra itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare na mũtiũke twĩthare, thĩ ĩno nĩĩroka kũnũa, umai mwĩthare. Amen, amen, amen. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo, na gũtirĩ na nganja thĩ ĩno nĩĩroka kũnũhwo. Mwathani arogocwo mũno. No gatũra karĩa mũndũ wa Ngai orĩire wetagwo Loti, karĩ gatũra kanini getagwo Zoari, na gatũra kau na gatioĩkaine wega, no kamenyekanire na karirikanirwo nĩ tondũ wa Loti na arata ake na thoni arĩa ahotire gwĩthara nao gũkorwo makĩũrĩra gatũra-inĩ kau. Gatũra karĩa tũrĩ nĩ gatũra kanini mũno ga kĩgongona gĩa Theophilus TV. Nĩ ũkũhonokera gatũra-inĩ gaka, nĩ ũkũrathimirwo nĩ Ngai gatũra-inĩ gaka, nĩ ũkuohorerwo gatũra-inĩ gaka. Umai mwĩthare nĩgetha mũtikae kũnũhwo, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkae kũninwo, ndĩkae kũninwo, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkae kuohwo, meciria maya manyu matikae gũthũkio. Umai mwĩthare mũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mariganĩirwo nĩ uge wa Jehova Ngai atĩ ndũgarũrũkaga, nĩo mararĩa na makanyua, nĩo marehumba na magaikara thĩ ĩno tarĩ yao. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩ harĩ na mũtumia wetagwo mũtumia wa Loti, onake nĩoimĩte na akambĩrĩria rũgendo. Ũririkane onake nĩoimĩte mũciĩ mũrũme akiuma, nĩoimĩte mũciĩ ciana ikiuma, nĩoimĩte mũciĩ tondũ maandĩko moigaga ũhoro wa thoni ya Loti, maandĩko moigaga ũhoro wa thoni ake na arata ake. Ũguo mũtumia wa Loti nĩoimĩte mũciĩ ona nyina makiuma, ona ithe makiuma, na arĩa maciaranĩirwo nake makiuma, no ndarĩkirie rũgendo. Na nĩ wega kwĩraga Ngai tondũ nĩ twanyita rũgendo rũrũ rwa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai ndeithia kũrũmĩrĩra na kũbuata, Ngai ndeithia kwaga kwagaga, ndeithia kwaga kũriũnga ũũ no, tondũ andũ manariũnga makahĩngĩcwo meciria, tondũ andũ managa kũiganĩra, andũ managa gũkindĩria. Nĩ wega ũkindĩrie gatũra-inĩ karĩa ũrĩ thĩinĩ wako, nĩ tondũ gatũra kau gatikũnũhwo nĩ Ngai, gatũra kau nĩko ihonokero rĩaku, gatũra kau nĩko ũkuohorerwo wĩ thĩinĩ wako, gatũra kau nĩko gegũtigithũkania na gĩkuũ, gatũra kau nĩko gegũkuohora, gatũra kau nĩko gekwaria kĩrathimo, na nĩko
ekwaria utoro waku ukorwo wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Gatura gaka kamenyekanire Loti ahonokerio thiini wako, no ririkano na mutumia wa Loti ndarikirie ni tondu wa kwagaga kwihugura, gutiminagwo kwihugura tu, no ni kwagaga nginya meciria, ni kwaga ngoro ya gikindirio, akiaga ngoro ya gikindirio, akiaga ngoro ya gieterero, akiaga meciria mega. Na nikio ni nguhoera meciria maitu hwaini wa muthenya wa umuthi, Ngai atheragie meciria maitu na thakame ya Jesu Kristo, nigetha meciria maitu magecirio ndu uria wagiriire. Watua gutua matua gatua matua ta mundurume, watua gutua matua gatua matua ta mutumia, watua gwika undu ta njamba ugeka undu ta njambaki, tondu Jesu ni njamba eri urume. Na itua riria atuire ria kuharuruka guku nigetha agiane na mucukani, atuire matua ri wiki, agiuka gaturume ka Ngai, gaturume keriri, akigiana na mucukani na nginya agitorania. Aria athi afarisai na andiki marua magiciria ati ni matorania ni tondu ni mamwamba, we mutharabaini aroiga wira ni warika, tondu ni amenyete thiri na ni amenyete uria aroka gwika, na ni amenyete wira nigetha urike, ekuonekana mutharabaini na egukwira mutharabaini. Ngai witu akurathime na gwike wega, agitheria meciria maku nigetha uhote gutua matua mega na marumu, agitheria ngoro eno yaku nigetha igie na gikindirio, agitheria mwiri uyu waku nigetha wamurirwo gatura-ini gaka getagwo Zoari, tondu mwiri uyu niguo kahia. No wona weririria Ngai na wetikira Ngai, Ngai uyu ni ekuhonokia mwiri uyu, no ni ukaririkanaga ndahonokeirio gatura kari kanini, ga TV kari kanini gatoikaine, gatura kari kanini tu ga Theophilus TV online, na ndiretekia Ngai ni egwika maundu mega na maundu ma utugi. Mutumia wa Loti ni kwagaga agagire, na kwagaga gwake gutiagiririe muthuri wake athie na mbere, kwagaga gwake gutiagiririe Loti ahonokie kiria himbiirie thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kwagaga murata uyu wa Ngai, tiga kwagaga kiugo-ini kia Ngai, tiga kwagaga mugambo-ini wa Ngai, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tuthomete wega na ni njui ni mwatinda wega mwina thayo wa Ngai, na ni nguhoera meciria manyu, ni nguhoera miri iyo yanyu, ni nguhoera moko macio manyu, tondu moko maya manyu ni matukenetie, meciria maya manyu ni matukenetie, makarugama na wira uyu no gatua matua mega na kurugama na kigongona giki gia Theophilus TV online. Ni njui ni Ngai uguthurite na ni Ngai ukwihokeire undu uyu ureka, undu ucio wikite ni Ngai uguteithitie. Igongona riothe urutite rikwamukirwo ni Jehova Jire, sadaka yothe urutite riamukiritwo ni Jehova Jire, muhothi wothe urutite, gicunji gia 10 urutite kiamukiritwo kigongona-ini kia Ngai. Ni gatura kanini, ni gatura gatari igweta, no Ngai witu ni akoi na ni arakamenya na ni arakaririkana hwaini wa umuthi. Ni tukoretwo tukiaririria maundu maingi muno matiganite, tugakorwo tukiaririria uhoro wa iroto, no uhoro wa iroto mundu na mwari withu itu nduri urathira tunui-ini twa andu, uhoro wa cioneki nduri urathira tunui-ini twa andu. No andu muthenya wa umuthi ni mapunguire hanini, na andu muthenya wa umuthi ni ma commentire maundu meri matatu, na ndakena muno, na ningenaga ni tondu andu aria merutanagiria muno kuhurira thimu mari mabururi ma nanja, mari bururi witu wa Kenya, tukarigia na ndagika 5 kana 10 tukaraniria na tukagia kiriko nao na tugatuika andu tugutwara na kiriko kimwe. No kuri tuhoyagira thimu-ini na tukamohorithia mario thimu-ini, no kuri twiraga maturie marume kuria mari, angi maturagia marume mawira-ini mao tondu me wira utuku, angi maturagia marume nyumba-ini ciao, na nditwitikagia igongona riu ni riamukagirwo ni Jehova Ngai, tondu ni nyonaga ari wega kuhoera mundu ihinda riria wina hinya, gutherithia mundu riria urahota, ni tondu uhonokio wa program niguo andu mendaga muno na niguo andu mekireire muno. No ni haria wokira moko-ini makwa o hau we hari uri noho ngukuhoera, ni kuri tuhoyagira me ngari-ini ciao, kuri tuhoyagira me nyumba-ini ciao cia toro, kuri tuhoyagira me nyumba-ini ciao cia kitchen, na mundu akanja nie ndikuma haria ndi, ni gitunguru gutinangagia no ndigutinangia, tondu haha niho wanjirira uhoro wa maho, na tukahoya na tukona Ngai agika maundu manene. Wira witu munene ni kunyitirira ngoro eno yaku, ni kunyitirira meciria maku, ni kunyitirira mwiri undu kae guthinio ni ndaimono, nigetha tugaturania na Jesu muru wa Ngai miaka itari muthia, ni tondu uguo niguo wendo witu, na kiu nikio kioneki gitu. Wendi witu ti gutonga wa thi, ti guikara maica mega muhuro wa riua, ni tugaturania na Jesu miaka itari muthia, ni tondu thi ino ni iroka kunuhu. Ngai witu amurathime. Ni twaritie muno uhoro wa iroto,
na tukaria muno uhoro wa cioneki na andu ni njui riu haria makinyite andu ni magite na ugi na andu ni magite no tauku na andu ni magite no menyo na andu ni magite ni mohigireire uhoro-ini uyu wa wira wa Ngai amurathime muno na muike wega muthenya wa umuthi ni kuri mugambo ngwendaga kurekereria thiini waku no uthikiririe no unyite wega na ni mugambo wa gwitigithukania nigetha ndikiririe uhoro-ini wa iroto na ndikiririe uhoro-ini wa cioneki ihinda riria turi mundu ni arabatara gwitigithukania ginya na kuria aciaritwo gwitigithukania ginya na ritwa riu witagwo na gwitigithukania ginya na itura riaku na gwitigithukania ginya na kihumo giaku mandiko moigaga uhoro wa mutumia Musamaria no ndumenyaga kihumo kia mutumia Musamaria kiari ki no ritwa Samaria riari muiritu waciaritwo ni muthuri na mutumia na ritwa Sodom riri twaina uhoro wario riari ritwa ria muiritu waciaritwo ni muthuri na mutumia no ni tondu wa ciana ici gukorwo itiarengetwo rurira kiugo kia Ngai kiugaga ciaciarwo ciathire igithinikanio cigiteo kundu githaka-ini gugiciarwo Samaria na gugiciarwo Sodom mari maritwa ma airitu eri no maritwa maya meriri kiugo kia Ngai kiugaga ciana ici ciaciarwo citiohirwo tama wa wana ni Linus na weho thiini wa mandiko ona thiini wa kirikaniro kieru matiohirwo Linus ona matiarengirwo rurira uguo makurire mukurire wa ruo makurire mukurire wa gutiganirio makurire mukurire utari wa kumenyererwo no riri andu matiakiagire gukigimara na matiagire guthie matura matiganite Sodom agithie itura ria Sodom nake Samaria agithie itura ria Samaria na ni waigua mari airitu eri no gatagati-ini kairitu ni tondu wa gutiganirio kiugo kia Ngai kiugaga makihura umaraya na nikio kuona thiini wa itura ria Samaria Jesu oka githima-ini kiu akorire mutumia Musamaria agitaha mai thiini wa githima-ini kiu mutumia ucio agicirie Jesu no mundurume wa kawaida na akiambia gwicuca micuco ya umaraya no Jesu akimwira he mai nyue na akimwira ungimenya nura kuhoya mai ni ungimuhe tondu no akuhe muoyo mai magutuma uture muoyo tene na tene kiugo kia Ngai gikoiga atiriri ati mahinda maria Jesu hari na conversation gatagati-ini ka Jesu Kristo na mutumia uyu Musamaria mutumia ucio akiambiriria rugano akimwira nona githima giki ndoka gutaha mai ni gia ithe witu Jakubu Jesu ni rugano ruu ruothe no agikiririria na agithikiriria na akimenya kihumo kia umaraya uyu na akimenya kihumo kia mutumia uyu Musamaria ni mutumia uria wathiite itura riu wetagwo Samaria tondu itura riu rietanagio na mutumia na rietanagio na mutumia ono mothe na ni mandiko Jesu akimenya ni gutigithukania mutumia uyu na roho ria uri thiini wake tondu ni roho wa itura muohete ni roho wa kihumo umuohete akimenya ni kumutigithukania nake mutumia ucio akiorio ni Jesu Kristo tanjira kana ni uri muthuri mutumia uyu ndahenanirie akiuga ndiri Jesu akimwira ni woiga wega tondu na aria wina watano ti aku hatire muthuri waku mutumia ucio akihahuka na akimaka na akiambiriria gukaya na akiuga kai muone mundu wanjira maundu maria mothe nduire njikaga no kiugo kia Ngai ni Ngai ririkana itura riu ria Samaria rietanitio na mutumia utarengetwo rurira rietanitio na mutumia wahuriire umaraya itura riu andu magithie umaraya Samaria moigaga twathie gwa Samaria na gukiruma itura riu rigitwo Samaria Sodom otaguo na nikio kuona waganu ucio ni watheremire muno waganu wa Sodom na Ngai akimenya waganu no ndiuregire na mwaki na ufiriti ni tondu ni waganu watheremete muno wagukorwo utheremagia waganu ni tondu wa kwaga kurengwo rurira ni tondu wa kwaga gutigithukanio na kihumo giaku ni tondu wa kwaga gukorwo ni umenyereirwo wega na ni ureretwo murerere mwega hwaini wa muthi ni gukurera wega na kiugo kia Ngai nigetha itura ririo ri ritigetanio nawe
nawe nĩ tondũ wa waganu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia riugĩte atĩ namo matũũra macio magetagwo nyawaganu, matũũra ma kũgerithia ngero, matũũra ma gwĩka maũndũ moru. Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtigithũkania na iroto ici biũ, tũgĩtigithũkania na roho ũyũ wa waganu biũ, tondũ nĩguo tũmĩte twage kũgerera njĩra-inĩ ya Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ona ngiuma bũrũri wa Kenya, ona athiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, ena kĩgongona kĩa ũmaraya, atangĩtigithũkania nakĩo, ũmaraya no aũtwaraga itũũra-inĩ rĩrĩa, ũmaraya no aũtwaraga bũrũri-inĩ ũcio. No Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrengarũrĩra, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩtigithũkania na kĩhumo kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩtigithũkanie na mathĩna makĩo, wĩtigithũkanie na itũũra rĩaku, wĩtigithũkanie na wonje wakuo, wĩtigithũkanie na waganu wakuo, nĩgetha wĩ ũhote kwĩhanda. No ririkane matũũra nĩ twarĩtie ũhoro wamo o channel-inĩ ĩno, na tũkaria maũndũ maritũ mũno, na andũ makagweta maũndũ maritũ mũno, na kwaga gũkorwo itũũra rĩu rĩtiendaga mũndũ athereme kana athiĩ na mbere. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkũmenya ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ĩrĩa roho wa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthoma ibuku rĩrĩ nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, ũyũ nĩ Ezekieli. Na Ezekieli ũririkane nĩwe maandĩko metaga mũrũ wa mũndũ, na ndimenyaga nĩ ngenaga mũno nĩ ũhoro wa Ezekieli, tondũ nĩ kũrĩ gĩtĩo ahetwo tungata-inĩ kĩrebo igũrũ mũno, tondũ Jesũ Kristo nowe wiki wetagwo mũrũ wa mũndũ nĩ aroka, mũrũ wa Daudi nĩ aroka. No Ezekieli nake nĩ acokeretwo hagetwo mũrũ wa mũndũ, ũguo ũtungata wake warĩ rebo igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo ma thaahu. Atĩ mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩa marĩ kuo. We Mũkenya ũrĩ bũrũri wa nanja na ũrĩ bũrũri witũ wa Kenya, we nĩwe Jerusalemu yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe ndĩrenda kũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩwe ndĩrenda kũmenyithia maũndũ marĩa makuohete, nĩwe ndĩrenda kũmenyithia maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo, nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa materagwo na makanitha-inĩ marĩa tũthiaga, nĩ tondũ kwĩragwo nĩ maũndũ ma ũrathoni, nĩ tondũ kwĩragwo maũndũ macio nĩ mathirire. No maũndũ macio nĩ matugiyĩte mĩaka ĩrĩa twĩnayo, nĩ magiyĩte ciana citũ, nĩ magiyĩte mĩciĩ itũ. No Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tume iroto-inĩ ici njũru, nĩgetha tume iroto-inĩ ici cia mathĩna, Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka, tondũ nĩ egũkuohora kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrarĩria Jerusalem, na nĩrĩo itũũra rĩrĩa tũrĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo ndĩragwĩta mũ Jerusalemu mũthenya wa ũmũthĩ, nawe ũtuĩke wa gũthikĩrĩria na gũtwarana hamwe naniĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa tũrerwo twĩre Jerusalem. Na Jerusalemu nĩwe kamũira tũgũthiĩ matũũra marĩa matũrigicĩirie, reke Jerusalemu yambe igue ũhoro, athamaki a Jerusalemu mambe maigue ũhoro, athamaki a matũũra mambe maigue ũhoro, arĩa tũciaranĩirwo nao mambe maigue ũhoro, tũmere thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, nĩ ĩroka kũnũhwo nĩ tondũ wa mawaganu merĩ ma kĩgongona kĩa ũmaraya, ma kĩgongona gĩa ũtharia. Tondũ Samaria Jesũ nĩ kuohora ohorire, na mũtumia ũcio agĩcenjerio rũrĩmĩ na akĩambĩrĩria gũthiĩ akĩaragia uge na ũnene wa Ngai. Sodom nĩ kũng'aũranio yang'aũranirio na mwaki na ũbiriti, mwaki woiraga ta mbura, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa watwarĩtwo itũũra rĩu rĩetanagio na mũtumia ũcio wetagwo Sodom. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũkerwo tũmenyithie Jerusalem maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo ma thaahu, maũndũ ma thaahu marĩa manekwo itũũra rĩaku, maũndũ ma thaahu marĩa manekwo bũrũri-inĩ waku, maũndũ ma thaahu marĩa wanekora wĩ thĩinĩ wamo, wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciĩna maũndũ me thaahu, wanekora bamĩrĩ-inĩ cirarongoria kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, wanekora mũciĩ wethete ndaimono na ikamĩiga kũu mũciĩ. Ũngĩkũra kwanyu gwĩ cuma, ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũngĩciarwo kwanyu kwĩ rori, anake sana ona iretu no kũrĩ makorwo me chap mũno, ũciaragwo ũkũraga ũĩ gũtwarithia rori ĩyo, no ũkũraga ũĩ kũrutithia cuma ĩyo wĩra. Ũngĩciarwo kwanyu kwĩ ndaimono, ũkũraga ũĩ kĩgongona kĩa ndaimono nĩ kĩ, no ũkoraga kategori-inĩ ya ndaimono. Isaka wa Iburahĩmu nĩ tondũ wa gũciarwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, agĩkora ithe nĩwe mũthingu, agĩkora ithe nĩ mwĩhokeku. Isaka agĩciarwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, ũthingu ũcio atwaranire na
waguo o nginya guciarwo kwa Jesu Kristo gukioneka tondu maandiko moigite atia ni hari we Isaka mbeũ ikoima iria iritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi uguo thuna ya Jesu Kristo yoimire hari uthingu-ini wa Ibrahimu ikigerera hari mũriũ Isaka tondu Isaka aciarirwo kwao kuri uthingu uguo ndangĩoimire nja ya uthingu na nikio maandiko matwiraga turere ciana na murerere mwega ni tondu ihinda ria kinya wega ucio no ukamakorerera na ni ukamakinyira na tondu nitwambiriria tucereirwo ni ndiramenya ibuku riri ni riarie muno na ni inene muno no haria tugukinyia ndukae koma kana ndukaigue wina thina na ndukaigue wina ruo ni tondu ni tuguthie tutaukitwo maandiko makoiga atiriri thiini wa kamera-ini ga gatatu urire atiri Mwathani Jehova erite Jerusalemu o kihumo giaku ni bururi wa Akanani na nikuo waciarirwo tathikiriria na haho nyita muno no kuririre na heo karamu na ninge kurure no ni ndiri na thina ni sawa sawa tigana na Pastor Grace tareke njokere ringi urire atiri Mwathani Jehova erite Jerusalemu o kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo hau nyita muno uhoro wa itura ria Kanani ati na nikuo waciarirwo ukerwo atiriri Muamori niwe wari thoguo Muamori niwe wari thoguo nake Mohiti niwe wari nyukwa mundu uyu gwitwo Muamori na mundu uyu gwitwo na mutumia uyu gwitwo Mohiti umanyite muno tondu ni Muamori na Mohiti mari muthuri na mutumia Mwathani arogocwo muno na nitugucoka thutha hanini naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithaywo na nguo cia wana nguo ici cia wana andu manacihuthia andu aingi manahuthia liners na nĩ nguo cia wana na nĩ icokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka tondu Jesu nake aciarwo athairwo tama wa wana no maandĩko moigĩte Jesu nĩ tama ohirwo tama wa wana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu tareke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ urehane na niĩ nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ũrĩre atĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akanani na nĩkuo waciarirwo Muamori niwe wari thoguo onake Mohiti niwe wari nyukwa naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithaywo na nguo cia wana ni nguo cia wana hatiri undu ungihetagwo ciragwo no uguo maandiko makoiga atiriri ati maituguo ri na thoguo ri no ciarĩirwo kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Kanani ri Muamori ukerwo niwe wari thoguo nake Mohiti ukerwo niwe wari nyukwa no andu ayo no ciarĩirwo thĩinĩ wa itũra rĩa Kanani nĩ magũtiganĩirie matiagũthambirio rĩa mwana ahuragwo matiagũthaire tama wa wana matiakũhakire cumbi rũrĩra-inĩ rwaku matiagũthaire wega matiakũmenyereire wega no muthenya wa ũmũthĩ thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma iciarĩro-inĩ thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma harĩa woimire nda ya nyũkwa na thoguo Ngai witũ atũteithie mũno tondu kwaga gũkorwo wonje ũrĩa tukoretwo naguo thina uria tukoretwo naguo ni gukorwo tutiathambirio wega na mai uguo mai ni mari wira marutaga ni gukorwo tutiathairwo wega na tama uyu wa wana to gukorwo tuohirwo na ngoi gutuhihinya na ngoi icio ririkane no cio cia guithagia mundu gwitwo Mephibosethu na agatuika wa kuonja na nginyo nake amukira gya kuria na gya kunywa metha-ini ya mundu gwitwo Daudi amukiririe kionje nginyo ndu emenaga nenyararaga tama uyu wa wana ndwathairwo thina uyu wonekire kuma kihumo-ini giaku waciarwo ni guthinikanio wathinikanirio ni gutiganio watiganirio ukiaga mukureri na mukureri ti wa gukuhe marigo gutanukire marigo mukureri ti uyu ugugutanukira ugukuhe sereraki akuringirie sereraki mukureri ni uyu uguguthaya wega na kiugo kia Ngai mutura muoyo mukureri ni uyu ugukuhe mwihoko wa kiugo kia Ngai uria uturaga muoyo ni gukenera Ngai wa Isiraeli ni tondu moko-ini maya makwa ni kureithira muingi muno mahonokeire na ngagoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu mahinda maria manohanda ni ndanerutaniria muno na ingiaria uguo ingiao mena uira aria manakorwo kigongona-ini gia Theophilus Church ni ndanerutaniria muno riria kana kau gaciarwo gaciaritwo ni muithiramu ngatengera muno thibitari-ini gutari mundu ungi ukinyite mbere ngeyoera kana kau ngagathaya wega na
ngakarĩria kiugo kĩa Jesu Kristo. Ona mũthĩ ũtũngĩ tũkũraga tukiugaga tu Jesu nĩ mwathani, na ngĩ ngamahe marĩtwa ngamatigithũkania na marĩtwa marĩa, na ngamatigithũkania na kĩgongona kĩrĩa maciarĩirwo thĩinĩ wakĩo, na Ngai akonekana na ageka maũndũ manene. Twĩna twana tũingĩ mũno tũrĩa tũkĩire moko-inĩ makwa, nginya na mũciari ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, ko tarĩ thithi? Ngĩmwĩra ndingĩgĩa na thithi tondũ nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩrathara, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũtua rũrĩra rũrũ. Rũrĩra to rũrũ rwa haha mũkonyo-inĩ, rũrĩra nĩ rwa magongona marĩa waciarĩirwo thĩinĩ wamo. Kamwe ngĩkanyita na ngĩgatua pastor, na nyina nĩ njũĩ nake arĩ mĩtombo-inĩ na nĩ arayĩndorera, na o mwaka nĩ arutaga igongona rĩa kana kau, na ngenagia mũno tondũ ndaceragĩrwo na atũmaga keki yako hĩndĩ ĩrĩa gaciarirwo. Na nĩ ndirikanaga kana kau mũthenya ũrĩa nderirwo mũtumia ũcio nĩ athiĩ kuohoka, ndatiganirie woko yarĩ nene mũno. Twĩna mũthuri mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo ithe wa John, yarĩ ya ciana cia ndigwa, ciana tũroraga na mũtumia wakwa, na ciana tũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no hau tiho ngiuma. Ngĩikũrũka ihenya mũno tondũ ndiendaga kũigua mũtumia ũcio nĩ ekuohoka ngorwo itarĩ hakuhĩ, na ti niĩ ithe wa mwana, no ndĩ ithe wa kĩroho, tondũ mũtumia ũyũ ahonokeire moko-inĩ makwa, na honoketie mũritũ atigĩtie mĩeri ĩrĩ aciare. Ngĩmenya ĩno nĩ mbara, na ngĩmenya nĩ mbara ndoimbĩka, na nĩ ngũmĩrũa, na ndigĩrĩre Ngai witũ nĩ ahotana. Ngĩikũrũka ihenya mũno, no kana kau gakiuma nda-inĩ ya nyina, ndiamakire na ndiaiguire thithi tondũ ndirĩ thithi. Ngĩthiĩ na ngĩkabatithia rĩtwa, na ngĩkahoera, na ngĩkahaka anointing, na ngĩgatigithũkania na magongona mothe marĩa gaciarĩirwo thĩinĩ wamo. Na nginya no mũthĩ kana kau kena mĩaka 3, kangĩ kena mĩaka 2, na kangĩ kena mĩaka 4. Nĩ njĩragwo matirĩ ũru monaga, ona matithiaga nginya thibitarĩ, ona gũtirĩ ndawa manyuaga, kwa gũtigagwo ndawa cia ũrugarĩ akalpo na iria ingĩ. Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, na ti kĩthũri ngũkĩendaga gũkĩgũtha, no nĩngwendaga gũkuonia ũhoro wa gũtua rũrĩra. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũmenye na tũtaũkwo, tondũ nĩ twagire gũthaywo wega, nĩ twambire gũthambio na cumbĩ, nĩ twagire gũthaywo na tama wa wana, nĩ twagire gũthambio na maĩ, nĩ tondũ rĩrĩa twaciarirwo harĩ iciarĩro-inĩ nĩ twatiganĩirio, tondũ mũgambo ũrĩa twambire kũigua tũrĩ ciana nyinyi nĩ wa ngemi 5 cia kahĩĩ na cia kairĩtu, anga ndikĩũĩ ikiugagwo cigana, nĩ ngũiguaga reverend agĩtũruta ũguo rũcinĩ. No ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ngemi ingĩ irabatarania, ngemi cia kĩroho, ngemi cia Ngai wa Isiraeli, kũdeclare mwana ũyũ aigue mũgambo wa mbere wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Kana ka mbere ndakanyita, ona gataninĩte ndagĩka 15 ndakarĩirie matũ-inĩ, ngĩkera Jesu nĩ mwathani, na uge thutha wakwa uge Jesu nĩ mwathani, na woka ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkanoime kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nga make sure kana kau mũgambo ũrĩa kaigua wa mbere nĩ ũcio. Noguo nĩguo Ngai atũhotithĩtie, na Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene, na kaigua gathikĩrĩria, tondũ nĩguo mũgambo ũrĩa kaigua wa mbere. Ona akorwo gegwĩtwo Halima na getwo maũndũ marĩa mangĩ Fatuma, gũtiramakania nĩ Halima mũhonoku, na rĩtwa rĩu rĩtirĩ ũndũ rĩngĩka mwana ũcio, nĩ tondũ harĩa wana-inĩ, tama-inĩ wa wana nĩ gathairwo wega, na gagĩthaywo na kiugo kĩa Ngai, na gagĩthaywo na mũgambo wa Ngai, na gakĩrutĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia, na ngĩtherithia rĩtwa rĩu, tondũ ndamenyaga nĩ mbara ĩkũgĩa ho, nĩ ruo rũkũgĩa ho, na nĩ ndamenyaga nĩ nginya ona nĩguo kiri ũndũ andũ acio magĩtigana na makĩaga kwaranĩria rĩngĩ. Na nĩ ndirikanaga nĩ kwagĩire mbara nditũ, tondũ nginya mahinda marĩa andũ acio aithĩramu magĩthire gũkĩruta igongona rĩrĩa rĩkĩrutaga, nĩ kũrĩ mbara iria ciakĩgĩire kuo. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ atorio na ndarĩ ahotwo nĩ mbara. Ũrĩa kuonekire no Ngai ũĩ, na ngoro yakwa nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Tũkerwo atĩrĩrĩ, waciarirwo atĩ kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Muamori nĩwe warĩ thoguo, nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo-rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndwathambĩirio maĩ-inĩ maya ũtherio, ndwathambirio na thakame ya Jesu Kristo. Gũtionekire mũthĩnjĩri Ngai ũtekũigua thithi aingĩre nginya kũrĩa Labour Ward arĩrie mwana ũcio mũthambie, tondũ nĩramenya mwana aciarĩrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, aciarĩrwo kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ. Ũguo no nginya wĩrutanĩrie nĩgetha ũthare mwana ũyũ, no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũigana gũthambio na maĩ
watheririo, nduigana guthambio, nduigana kuona mundu wa gukuhura wega, no Ngai ni Ngai tondu Jesu Kristo thakame yake nikirite mai maya. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe gututhambia na niwe gututheria na niwe gutwarana hamwe na ithuĩ nginya mwico wa mahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona cumbĩ nĩwona nĩ ũrabatarania nĩ tondũ wa ironda ici cia mũkonyo, tondũ cumbĩ nĩ ũrĩ wĩra mwega mũno. Nĩ ngũigua mũgĩthomithio ũhoro wa cumbĩ rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ona kana ũgĩthaywo na nguo ya wana, nguo ĩno ya wana nĩ iria mwĩtaga nabe, nĩ iria mwĩtaga liners, nĩ iria mwĩtaga o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu, na diaper ngwĩciria nĩ icio, na diaper nĩ cia gũtarĩrie mũno ũhoro wa liners, nĩ cia gũtarĩrie mũno atumia tene magĩaga ciana na magakorwo marĩ atheru mũno nĩ ũndũ wa kũhũra nabe. No Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ta moyo wa wana nĩguo wĩ thĩinĩ wa Biblia na nĩguo nabe, no diaper nĩ cia ũgĩ wa mũndũ. Ngai akũrathime hau tiho ndĩkĩrĩ. Na ũngĩrora matiri ĩrĩa ĩthondekaga baby liners kana tũwaipu tũu ĩkoragwo ĩringithanĩtio na linen gatani mũthemba ũrĩa mwega mũno. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo mwana kuma kĩhumo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrerwo na macuka macio na tamo cio wa wana. No hau tiho tũkĩrĩ tondũ mũinjũĩ mũtingĩnyita na nĩ mũkuga nĩ mwacokio analogi mũno. No Ngai no mwĩhokeku tondũ na ciakwa no ngĩohete diaper icio. Ngai witũ arotũteithia. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya ũcio waciarirwo. Atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja, gĩthithi gĩaku ndwendekire, gĩthithi gĩaku gĩtiatĩirwo, ũgĩthinĩkanio na kũu nja nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha, atĩ ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa gũcaĩire nĩgetha atĩ wĩkwo maũndũ motugi, wĩkwo maũndũ ma gũthambio na maĩ, wĩkwo maũndũ ma gũthambio na cumbĩ, ũtuĩke wa kuohwo na tamo ũcio wa wana. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Atĩ gũtirĩ gĩthithi, atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Waciarwo thĩna noguo wambĩrĩirie, waciarwo ruo noguo rwambĩrĩirie. Ũguo nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio na kũu nja. Maandĩko makoiga atĩ Kamũra-inĩ ga 6, na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩwe rĩ, ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ, nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo. Ti itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa kwĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo. Na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩkĩrorerwa. Nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ, no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ njaga na ũrĩ ũtheri, ũkĩgimara ũgĩtuĩka mũtumia mũgima, ũgĩtuĩka mũirĩtu mũgima. Ũthaka waku ũgĩtũma wĩhande, ũnene waku ũgĩtũma wĩhande, ũkĩambĩrĩria rĩu kuoneka wĩ mũndũ mũgima na ũkĩoneka wĩ mũndũ kũrĩ. No rĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ ũmwe ũtekĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ, nĩ kũrĩ na igongona ũtarutĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ. No Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ magongona marĩa matũtagararire nĩ tũkũmaruta twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo. Niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa magongona maya tũtarutĩirwo, niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa tũtarutĩirwo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa maĩ maya tũtathambirio namo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa tama-inĩ ũyũ wa wana ũyũ tũtathairwo naguo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gĩthaka kĩrĩa twathinĩkanirio, tondũ niwe gũtũgĩra kũrĩa gĩthaka-inĩ, niwe gũtũgĩra kũrĩa mũgũnda ũrĩa twaikirio, tondũ nĩ twanyarerirwo na tũkĩmeneka, tondũ nĩ twagire kwendeka, nĩ twagire gũtĩĩwo nĩ aciari aitũ, nĩ twagire gũtĩĩwo nĩ itũũra rĩrĩ, nĩ twagire gũtĩĩka, tũgĩthinĩkanio na tũgĩkwo maũndũ moru mũno. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mwĩhokeku. Na ngenda kuga atĩrĩrĩ, tũthome Kamũra-inĩ ka 7 nĩgetha tũmenye harĩa tũgũkinyia. Na niĩ ngĩtũma Kamũra-inĩ ga 8, sorry. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ,
Hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora rĩ, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. Ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. Ĩti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe, ũgĩtuĩka wakwa. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũrĩa wothe tũgereire thĩinĩ waguo, Jesu Kristo nĩ egũtambũrũkia nguo yake ya ũhonokio, na nĩ tũgũtamba na nguo ĩno ya mũrũ wa Ngai, na nĩ tũgũkinyanĩra ũhonokio-inĩ, nĩ tũgũkinyanĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũgũkinyanĩra mũgambo-inĩ wa Ngai, na nĩ tũgũkinyanĩra nginya harĩa Ngai arenda, nĩ tondũ nguo ĩrĩa tũgũtamba nayo nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngwenda ũkururĩre tũkinyie kamũra-inĩ ka mũgwanja, nigetha rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa time. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũthambia na maĩ, ĩni ngĩgũkumutha, nayo thakame yaku ĩgĩgũthira, ngĩcoka ngĩkũhaka maguta. Maguta marĩa ũtahakirwo harĩa wana-inĩ, maĩ marĩa ũtathambirio namo harĩa wana-inĩ waciarwo rĩrĩa wathinĩkanirio, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ egũthambia na maĩ maya. Maguta macio tahakirwo nĩ ũkũhakwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ ũgũtuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, ũhana tarĩ wa gũciarwo waciarwo rĩngĩ, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩoimire kanua-inĩ ka Jesu Kristo rĩrĩa akorirwo nĩ mũndũ wathaga thigari igana wetagwo Nicodemus, agĩthiĩ akĩmũria ũtukũ gatagatĩ, akĩmũria mũrutani, ingĩka atĩa niĩ nĩgetha ngagae ũthamaki-inĩ ũcio wa Ngai? Akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ. Na tondũ ona arĩ mũũgĩ ũguo Nikodemu, ona tondũ athĩte thigari nyingĩ ũguo, ndataũkirwo gũciarwo rĩngĩ nĩkĩ? Tondũ ona akĩagereire ũtama-inĩ ũyũ wa wana, nĩ athinĩkanĩtio, nĩ arũgĩrĩire stage ici, nĩkĩo ndarĩ na ũũgĩ wa kĩroho na ndarĩ na roho wa ũmenyo. No Nikodemu akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, ndĩ mũkũrũ ingĩgĩcoka nda ya maitũ rĩa kerĩ atĩ nĩgetha ngĩciarwo? Akĩrwo ĩhĩti ũguo nĩ gũthambio na maĩ na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hau nĩho okĩire thĩ akĩmenya haiya, ndĩciragia nĩ njũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, ũguo ndirĩ mũũgĩ, ndĩciragia ndĩ mũndũ wĩ ũmenyo, ũguo ndirĩ na ũmenyo. Ngai araria na mũgambo mũnene, tondũ nĩ twahĩtũkire harĩa tama-inĩ wa wana, nĩ twahĩtũkire harĩa ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ, nĩ twahĩtũkire harĩa ithambĩrio-inĩ rĩa cumbĩ. Ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ũyũ atũhumbe nguo yake ya ũhonokio, na nĩyo tũgũtamba nayo. Ũhonokio wake nĩ ũgũka igũrũ ritũ. Maĩ maya twarũgire harĩa gũthambio namo, nĩ tũkũbatithio na maĩ. Maguta maya tũtonire nĩ tũkũhakwo anointing oil, na nĩ tũgũthera wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanie na ihumo citũ icio tũtarengeirwo rũrĩra rwacio, icio tũtarengeirwo rũrĩra. Twĩre Ngai nĩ tũkwenda kũgĩa na ngwatanĩro njega na nũmu nawe, nĩgetha twĩtigithũkanie na mathĩna marĩa matũrigicĩirie. Kwa gũkorwo mathĩna marĩa makũrigicĩirie, ndwataũkirwo waciarirwo waikarire atĩa, ndwataũkirwo waciarwo wamenyereirwo atĩa, kana warĩithirio kĩ, kana wanyuithirio kĩ. No ihinda nĩ ikinyu hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũyũ akwĩyoere na nguo yake ya ũhonokio. Ngai ũyũ akwĩyoere agwĩthambĩrie na maĩ ma ũbatithio. Ngai ũyũ akwĩyoere akwĩhakĩre maguta make, na ihaka rĩa Ngai rĩa maguta. Ũmenye ona Jesu Kristo athambirio nyarĩrĩ nĩ mũmaraya na maguta, na akĩmũgiria na njuĩrĩ yake. Ihaka rĩa Ngai rĩa maguta nĩ ihaka rĩa kuohorwo, nĩ ihaka rĩa gũtherio, nĩ ihaka rĩa kwamũrwo na gũtigithũkanio na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku, ũrĩa umĩte itũũra rĩaku, ũrĩa umĩte thĩinĩ waguo. Ngai ũyũ akwĩhonokerie, Ngai ũyũ agwĩthurĩre, nĩgetha kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre, nĩgetha kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Tondũ ndwarĩ ũciarwo thinĩkanio, warĩ ũciarwo handwo wega, na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tareke nĩ tũgũcoka tũthome kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha tũkinyie harĩa ndĩrenda tũkinyie. Ona ningĩ ngĩkũgemia na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra itũũro moko, ona kĩrengeri ngingo. Kĩrengeri nĩ gĩcũhĩ, nĩ chain ĩno wonaga ĩgĩkĩrwo. Chain ĩno ĩkoragwo ĩyo thaka. Irengeri ici wonaga atumia magĩkĩra matũ, nyambe haha ngũthomithie ngwĩre. Nĩ kũrĩ makanitha macihũraga, no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko. Mindira ti njũru, mindira ti njũru, irengeri ti njũru. Nginya ona Saũlũ rĩ mekĩraga maniũrũ, no mindira ti njega kũrĩ mũndũrũme.
mindira ciagagirira atumia, mindira ciagagirira ari ithe witu, oguo ti njuru. Na ithe ndwaigua nĩ Ngai wekirire mundu uyu Ngai witu arotuteithia muno kou ni turiaria ati ngikugemia na mathaga mega, ngigwikira ituro moko, ona kirengeri ngingo, ningi ngigwikira gicuhi iniuru, ona ngigwikira icuhi cia matu. Icuhi cia matu ni wakimenya ni icio cia guthakaria Pastor Grace, ta icio wina cio, na ta icio wina cio ni thaka muno. Ngai acirathime. Wire apostle ni ekite wega ni kugurira irengeri. Ngicoka ngigwikira taji thaka mutwe, taji thaka ni gitambaya kiho, ino ti yo thumbi. Taji thaka ni gitambaya kiho kiohagwo, na kiohagwo kaingĩ na kaingĩ ni muonaga kuri ni mohete gitambaya mutwe, na taji iyo ikoragwo i thaka, taji iyo ikoragwo i nyemu, taji iyo ikoragwo irekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kuri aria mohaga mahinda maria marathie keheri-inĩ guthaitha Ngai, mahinda maria marathie kuhoya Ngai. No icokete kagarũrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ igekĩrwo ĩta thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa yekĩrirwo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha, nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega. Githĩ ndũigua gatani ũrĩa ngwĩrire tama-inĩ ũrĩa wa wana? Ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri o iria ng'emie. Hariri rĩ nĩ nguo ici muonaga cia mĩcora thaka. Tau niĩ hakwa nĩ nyendete mũno nguo plain. Ona ũngĩtua kũndehera thuti andũ arĩa marĩ bũrũri wa London na arĩa marĩ bũrũri wa USA, nyendete nguo plain tondũ nĩcingenagia mũno. No nguo ici cia hariri rĩ nĩ nguo ciho ikoragwo na ũgemu, cikoragwo na mahũa mathaka, no ikoragwo irĩ kanjũ, na nĩcio citumagwo irĩ gĩthii. Hariri nĩyo ĩtumagwo ĩhũthagĩrwo gũtumwo gĩthii gĩa ũthĩnjĩri, nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtuma gĩthii gĩa ũthĩnjĩri. Na nguo ĩno ya hariri nĩ yagereire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Herode, na nĩyo ahumbire Jesu Kristo rĩrĩa Jesu athire kwa Herode, gatagatĩ-inĩ ka Pilato na Herode. No ririkane athamaki aya erĩ matieranagĩria, no rĩrĩa Jesu athire kwĩ Herode agĩcoka agĩcokio kwĩ Pilato, agĩcoka akĩrutwo kwĩ Pilato agĩtwarwo kwĩ Herode, makĩambĩrĩria kwaranĩria. Ũguo Jesu arĩ wendo na Jesu arĩ ũrũmwe. Athamaki acio makĩambĩrĩria kwaranĩria, nĩ mamenanĩte. No thome maandĩko wega nĩ ũkũigua. Nguo ĩno yahumbirwo Jesu Kristo nĩyo gĩthii kĩu, nĩ tayo nguo ya hariri, nguo ng'emu, nguo ĩna mĩcora mĩega, nguo thaka nĩtumĩtwo wega na ibandĩko wega. Nyonaga angĩ maciĩtaga 12 pieces, no rĩu thĩna wa 12 pieces cianyu atumia ikoragwo ya mwĩrĩ ũmwe. Nĩ 12 pieces cia makara maingĩ. Nguo icio nĩcio nguo cia hariri. Tũrĩtarĩria hanini ũhoro wa mĩhumbĩre na ũhoro wa nguo, na Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha, na nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri o ĩrĩa ng'emie. Githĩ ndũigua nĩ nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro? Nĩ maroro macio ndĩraria ũhoro wamo. Ngwĩciria rĩu no ataũkwo. Nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu, ona ũkĩ ona maguta, nawe ũgĩthakara mũno, ũgĩkirĩrĩria, ningĩ ũgĩtonga, ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ wa riri wa ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ũthaka ũyũ wothe nĩ wohorwo, nĩ warekererio moko-inĩ maku, tondũ Jesu nĩoka na nĩakwĩnyitĩra guoko. No ũthaka ũyũ waku nĩguo kwĩhoka, na nĩguo gũtũma ũingĩre ũmaraya-inĩ, nĩguo gũtũma ũtonye kĩgongona-inĩ kĩa gayism, kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya. Na ũndũ ũyũ nĩguo ũrakarĩtie Ngai mũno, nĩ tondũ Jesu noka kuoya kũrĩa wathinĩkanĩtio, agũthambia na maĩ, akũhaka maguta make, areka ũtambe na nguo yake ya ũhonokio. Nĩ watiganĩirie ũhonokio ũyũ, nĩ watiganĩirie kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũrona cioneki itegũkinyanĩra, nĩkĩo tũrarota iroto ikaga kuma, nĩ tondũ nĩ twatiganĩirio. Tũtigĩtiganĩrio nĩ aciari, na ithuĩ tũgĩtiganĩria Ngai, tũgĩtiganĩrio iciarĩro-inĩ rĩrĩa twaciarĩirwo, tũkĩaga kuohwo tama wa wana, tũkĩaga kuohwo gatani mũthemba mwega, tũkĩaga gũthambio na maĩ. No Jesu mũrũ wa Ngai agĩũka, maĩ maya makĩhũthĩka, tũkĩingĩrio batithio-inĩ, maĩ maya makĩhũthĩka, tũkĩgarũrĩrwo marĩtwa, maguta maya makĩhũthĩka, tũkĩrwo nĩ twamũrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. No rĩu nĩ tondũ wa ũthaka ũcio rĩ, tondũ nĩ twatigithũkanĩrio na rũrĩra rũrĩa tũtatuĩtwo rĩ, ũthaka ũyũ rĩu ningĩ nĩ ũgarũrũkĩte,
ukaria kanitha no kanina kigongona kia Ngai ni tondu wa thaka ucio uriganiirwo thakarite uguo nigetha gocithie Ngai uriganiirwo ni Ngai wa kuonire haria wathinikanitio kihumo-ini giaku haria wathinikanitio githaka-ini thakame ino ya muru wa Ngai igiitika igiuka igiguthambia na igiguthara igikuruta kuria gitina-ini kia miti kuria watetwo na kuria wahurunjitwo igiuka ikirengarurira ruru rwega igiuka igikuhaka maguta wega riu wathakarari na wagemari nitukaigua muthenya wa rucio uria wekire na nigetha tucoke haria kiambiriria hari Mohiti na hari muthuri wetagwo atia Muamori Mohiti na Muamori tuthome uhoro wa andu acieri na rucio tugicoka Ngai witu agakuhe kiririkano na nigetha tugakorwo turi hamwe muno no twakinyia verse 14 Ezekiel 16 verse 14 tugathie na mbere na verse 15 na nigopu nito ndikane tugiko twarikia nigetha o understand tondu ni ibuku inene muno na ni ibuku riarie likinyite hakuhi page verse 63 no ni tugathoma narua na Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega ni ngatho kwi Ngai ni tondu ni wakorwo uri hamwe na ithuĩ na ndirenda tuingire mathaithana-ini tuhoe Ngai twire Ngai ni thengio tondu kuria twathinikanitio thakame ya Jesu ni turirikanite kuria twathinikanitio ona twarota iroto citu itiakinyanire no ni tondu wa gutamba na nguo ya uhonokio ni tondu wa gutamba na maguta ma Ngai maria arekereirie kigongona-ini giki gia Theophilus ni ukugia na kioneki kieru ni ukugia na kiroto kieru na ni ugukinyanira na ni ugutigithukanio na andu aria maguthinikanirie makiaga guthambia na mai makiaga guthambia na cumbi makiaga gukuhaka maguta wega na makiaga gukuo hatama wa wana ni ugutigithukanio na andu acio na Ngai witu ni ekureka utambe na nguo yake no ririkana ya matamba no honokio matamba na kiugo kia Ngai ni mariganirwo mathakara maria na mahuna na nuona ni mataririo wega iria mariaga Ngai witu akireka marie na manywe na mathakare atekumaka andu aya ni guthinikanio mathinikanitio andu aya ni guteywo matetwo akireka mathakare na magacira muno akireka mehumbe gatani muthemba uria mwega muno agituma mehumbe nguo cia micora ciena riri wa Ngai na ciena hinya wa Ngai no nao maria mahuna ona mehumba nguo ciogemu makiriganirwo ni Ngai wa iguru makiriganirwo ni Ngai mwihokeku makiriganirwo ni Ngai muthingu makiingira roho-ini wa umaraya kwa gukorwo cioneki iria twanona na iroto iria twanarota cianaga gukinyanira na cianaga kuhinga ni tondu wa kigongona kiria giatuhuririe ni tondu wa kigongona kiria giatuoire kiria kiendai muno gikiona turi ana kiathaka gikiona turi athuri athaka gikiona turi iritu athaka gikiona turi atumia athaka tukiambiriria kuingirwo ni roho wa uthaka ucio tukihoka uthaka uyu tukiambiriria kuhura umaraya Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana na tuhotanire hwaini wa muthenya wa umuthi rekei tuhoe na tucokie ngatho ni twagutia mwathani ni tondu wa wira uria turutire ni twagutia Ngai witu ni tondu cioneki citu cia hurunjukiire o iciariro-ini ritu ni thengio ni tondu we ndwaiguire thithi ni thengio ni tondu we ni wokire no gituoya no gituthambia tondu onawe wagereire mai-ini River Jordan ukibatithio ni Johana na iguru rikihinguka mugambo kiuma iguru ugikonfirmwo wirui-ini utoimite mai-ini macio nigetha urutane uhoro wa mai nigetha urutane uhoro wa guthambio na gutherio iguru rigiuka thiini wa roho mutheru roho tarieta ndutura naguo mugambo wa matu-ini ukiaria thina ukiiguika mugambo ucio ukiiguika ni andu othe uhoro uyu ukiiguika no kimenyeka ni andu othe no thina uria wageire ona mugambo ucio waiguika andu matia makire na matia wetigirire no we ni wa utaukirwo ni tondu mugambo waigire uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno muiguagei na mumwathikagire Ngai witu andu aya matiaiguire ni tondu matiagire gukwamba matiaiguire ni tondu matiagire gukunyururia no nigetha urathi uhinge no nginya kungiagereirwo njira-ini iyo ni ngugoca Ngai uyu uhuthagira mai guthambia andu uhuthagira mai gutheria ni ndakwenyihiria muno we Ngai wa iguru we ohakanaga ihaka ria maguta we mugambo oimire giti-ini gio
mũthamaki kũgerera rũĩ-inĩ rũrĩa Johana akũbatithagiria, ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ woka mũhuro wa riũa nĩ twatambire na nguo ĩno ya ũhonokio, ũgĩtũgarũrĩra mũtũrĩre, ũgĩtũcenjeria mũikarĩre, ũgĩtũthaya wega na tama wa wana. No watũthaya na tama ũyũ-rĩ tũkĩgimara, tondũ nĩ watũrutire mũtitũ kũrĩa twathinĩkanĩtio, kũrĩa twatetwo, watũcokia mũgũnda-inĩ-rĩ tũkĩrĩa matunda mega, tũkĩrĩa tũkĩhũna, tũkĩriganĩrwo nĩ uge waku. We Ngai tũririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twahoya gũtwarana nawe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, ũthaka ũyũ twagĩire naguo-rĩ, thutha waku gũka tũgatamba nawe-rĩ, na tũgatamba na nguo yaku ya ũhonokio-rĩ, nĩguo tũmĩte tume njĩra-inĩ ciaku. Ũthaka ũyũ twagĩire naguo-rĩ, hinya ũyũ wa mwĩrĩ twagĩire naguo-rĩ, nĩguo tũmĩte tũgũtirike. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie gũtũcokia rĩa kerĩ. Thakame nĩ irũraitire mũtharaba igũrũ, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra thakame gũtũthambia na gũtũtheria, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra hinya ũngĩ wa Roho Mũtheru atũrute na atũthomithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩharĩrĩirie kũrutwo nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie gũthomithio nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku. Harũrũkĩra matũ ma andũ aya Mwathani, maigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hinya na ũtheru wa Ngai nĩguo ndarekereria matũ-inĩ maitũ, nĩguo ndarekereria ngoro-inĩ ici citũ, ndatheria meciria ma andũ aku, ndatheria ngoro cia andũ aya Mwathani, nĩgetha ikwende na igũtaũkwo na ikũmenye. Nĩ twathinĩkanirio no nĩ watuoire, na tũgĩtamba na nguo ĩno ya ũhonokio, no gĩtũhumba gatani mũthemba mwega mũno, no gĩtũiga mũgũnda-inĩ tũrĩe na tũnyue, no twahũna twathakara tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ũthaka ũcio tũkĩwĩhoka, ũgĩtũma tũingĩre ũmaraya-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Harũrũkia hinya na ũnene waku, we Ngai wĩ igũrũ rĩerũ, we mũthamaki wa thamaki. Ĩka ũndũ mwerũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩka ũndũ mwerũ meciria-inĩ maitũ, ĩka ũndũ mwerũ ihumo-inĩ citũ, tondũ nĩ ciatũthinĩkanirie, cianenda gũtũharagania, cianenda gũtũnina. Ona twarota iroto-rĩ citiroima na itirahinga, tuona cioneki Mwathani-rĩ tũtirahota gũkinyia ngumo yaku nĩ tondũ wa gũthinĩkanio, no ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaithana maitũ nĩ ũtherie meciria maitũ, tũkũmenye na tũgũtaũkwo, ngoro citũ ithugunde wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ nayo ĩrege, ĩhothe moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku. Hĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai, hĩtĩkĩra gũtheria meciria maitũ, hĩtĩkĩra gũtheria ngoro ici citũ, hĩtĩkĩra gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, twanaruta mahu Mwathani, tũgaita thakame, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanoraga na mũthamaki, tũthambie moko maya manaita thakame, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twĩharĩirie gũtamba na nguo ĩno ya ũhonokio. Githĩ ti kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩ nĩ watũhumbire gatani mũthemba mwega, ũgĩtũhumba nguo cia hariri, nguo ironekera mũndũ wĩ kũraihu, nguo ici igĩtũgemia tũgĩthakara, ũgĩcoka ũgĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũkĩhũna, mĩĩrĩ ĩno ĩgĩthakara. No nĩ twariganĩirwo nĩ wĩra watũrutĩire, tondũ nĩ twatetwo. Ũguo twarĩ mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩciarithanio na mũtĩ wa gĩthaka, no Ngai wĩ tũraga muoyo. Mũtĩ ũyũ wa kĩrĩti nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa waũrutĩire, mũtĩ wa gĩthaka-rĩ nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa waũrutĩire. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa ũtugi. Wĩ ũtugaga mĩĩrĩ ĩno tũtuge, nĩwe ũtugaga meciria tũtuge, wĩ ũtugaga ngoro ĩno tũtuge, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega kwĩhoka mĩĩrĩ ĩno, nĩ twarega kwĩhoka ũthaka ũyũ, twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ kĩoneki gitũ nĩ gĩgũkinya
gukinyanira to iroto citu ni ikuma na tutikuma njira-ini ciaku ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ tũrĩithio tũtungata no tũmenyerere tũhotithie tũtuĩke andũ a gũtua matua mega eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ eheria roho wa gũthangania thĩinĩ witũ eheria roho wa thigari ici cia ndaimono mathangania na thiea na mũhũthia na nganja githĩ ti thigari cia ngoma cithengie thĩinĩ witũ githĩ gaka tiko gatũra karĩa twĩhokeire karĩa wehokeire kũhonokeria Loti gatũra getagwo Zoari gatũra karĩ kanini ihonokero rĩgĩtuĩka rĩako Ngai wĩ atũraga muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai wakwa mwathani wakwa reke kĩhonokie aingĩ reke andũ aingĩ mohorwo reke ũtugi waku wonekane ona karĩ gatũra kanini rĩ ũkanigetha ũrute wĩra na ũkamũre tũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho nĩtũgũgũteithia na nĩtũgũkũgocithia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndatheria meciria ma andũ aya arĩa marĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũndũ wothe wĩ online arĩ bũrũri wa nanja ndatheria meciria maku na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mwĩrĩ ũyũ waku na thakame ya Jesu Kristo nĩ wathinĩkanĩtio no Jesu nĩarekereirie nguo ũhonokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtamba na nguo ĩno ĩtĩkĩra gũtamba na ũthaka ũyũ wa matu-inĩ na watamba na ũthaka ũyũ rĩ nĩ ũkũhumbwo nguo cia hariri nĩ ũkũhumbwo nguo ng'emu nĩ ũkũhumbwo gwĩtĩkĩrĩka cioneki ciaku itikũra rĩngĩ iroto ciaku itikũra rĩngĩ na nĩ ũkuohoka ũhoi-inĩ wothe wa ndaimono nĩ ũkuohoka iroto-inĩ ciothe njũru Ngai harũrũkana wĩgocithie harũrũkana wĩonanie mũthĩnjĩri ũkanĩgetha wohore andũ ayaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ nĩ kũrĩ angĩ manjĩrire mageragia kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku no nĩ maremagwo matihotaga nĩ tondũ wa iciarĩro nĩ tondũ wa kũrĩa mathinĩkanirio angĩ matihotaga gũtua matua ma kũruta wĩra waku angĩ nĩ makoragwo na ngoro ya kwenda kũheana indo ciao no matihotaga tondũ nĩ kũrĩ roho macokagia na thutha Jehova hotithia andũ aya gũtua matua hotithia andũ aya gũtua matua mega na marumu kũrũgama wĩra-inĩ waku matua gũtuĩka arũme reke matuĩke arũmeki matua gũtuĩka njamba reke matuĩke njambaki nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njamba ya ũhotani njamba hotani ĩrahotanire gĩkuũ-inĩ ĩrahotana mũtharaba-inĩ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũcio nowe ũrahotire gũtuĩkania thĩ ĩno aratoria hinya wothe wa ndaimono na nĩkĩo tuonekanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya mwathani aya wĩhokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ matwĩroreire na matũthikĩrĩirie mohore nĩ tondũ wĩ Ngai matherie nĩ tondũ wĩ Ngai ndamaruta itanda-inĩ iria marĩ cia thibitarĩ mathinĩkanĩtio kũu nĩgetha makue mathire ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathinĩkanĩtio tũnyũmba twĩ magigi ndamaruta tũnyũmba-inĩ tũu ndamaingĩria nyũmba ya na thĩinĩ ya ihoero ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndoiga andũ aya Ngai kĩgongona kĩama me guoko-inĩ gwaku moko mao ndauga nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo moko ma andũ aya matikũhunithia rĩngĩ moko maya nĩ gũciarithia megũciarithia rĩngĩ Jehova mũthamaki wa thamaki indo ciao iria cianahurunjũka icokie moko-inĩ mao no mahe gũkũmenya na gũgũtaũkwo na makũrane mahinda marĩa tũrĩ makũrane wĩ Ngai na nĩ ũragĩra kanitha waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaiga andũ aya othe moko-inĩ maku ũmarĩithio matungata na ũmamenyerere meke maũndũ ma gũkũgocithia meke maũndũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtugi waku wonekana igũrũ rĩao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ ngwenda kũingĩra ndagĩka nyinyi mũno ũhoro-inĩ wa harĩa tũgũkinyĩtie ndũmĩrĩri citũ twambĩrĩrie o hau harĩ Sally Pritchett ũkoiga amen amen and Jay ũkoiga good evening Bishop ũkoiga amen hau Purity Ngonyo ũkoiga amen God bless you Purity Ngonyo na Ngai akũrathime Sally Pritchett ũkoiga wonderful teaching glory to God Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na nĩ nyendete rĩtwa rĩu mũno
Sariplichet nä ndä må no Ngai akå rathime na gwä ke wega. Maina na Hasson amen amen and amen Ngai akå rathime må no. Ani J å koiga amen Ngai akå rathime må no na kå hotanä ra. Rä rä a tå thiä mwena-inä å rä å ngä wa Facebook laini-inä itå ya Theophilus TV na Ngai amwä ke maå ndå mega. Tå thiä harä a harä må ndå å gwä two atä renda twambä rä rie mwena å rä kå ndå kä coke narua naho. Ngai witå amå rathime na amwä ke wega na amå toranä rie maå ndå-inä mothe na nä tondå wa å tugi na wega wa Ngai Ngai amwä ke maå ndå mega mohotani. Mware wa icä å koiga oh yes Lord have mercy on us. Gracious gift wa boy JP å koiga yes Lord. Miriam Njuguna å koiga yes Lord. Gracious gift amen amen. Ndiramenya kana hau niho tuma no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Mware wa icĩ ũkoiga amen. Miriam Njuguna ũkoiga amen. Ndakuona Ngai akũrathime mũno. Flora mamake Steve amen amen. Janet Jen Koikai ũkoiga amen. Ikũrũka biũ tu Jude Njoroge ũkoiga amen amen. Linet Mũtwĩri ũkoiga oh yes Father cover us with your clothes amen Ngai akũrathime mũno. Mware wa icĩ ũkoiga amen. Regina Njuguna ũkoiga amen. Kesia Karanja ũkoiga yes Lord. Thiĩ na mbere biũ. Esther Kĩnuthia ũkoiga yes Jesus. Ikũrũka biũ Jude Njoroge ũkoiga oh yes mighty name of Jesus Ngai akũrathime mũno. Katei Wanja nĩ wathiĩ henya hau. Kati Wanja Waji ũkoiga in Jesus mighty name amen. Kesia Karanja ũkoiga amen. Susan Mũkuhi ũkoiga amen. Linet Mũtwĩri ũgacokera ũkoiga amen in Jesus name. Jude Njoroge ũkoiga amen. Joy Moas Waithĩra ũkoiga amen amen. Nice Hope Mũciri ũkoiga amen. Ĩyo ĩracokio kũrĩ Jude Mũconjoi ũkoiga amen. Miriam Njuguna ũkoiga amen. Helen Waithĩra ũkoiga amen. Ikũrũka biũ Ngai amũrathime mũno. Charity Njogu ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega. Regina Heida ũkoiga very nice sermon and God bless and amen Ngai akũrathime mũno. Lucy Wairimũ ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ wega gũtwarana na Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio na mahinda maya tũrabatara Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Kĩroto gĩaku na kĩoneki gĩaku kĩrĩa kĩana thaha kĩrĩa kĩanora nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio no Ngai nĩ okĩte nĩgetha arekererie nguo yake ya ũhonokio ũtambe nayo na nguo ĩyo nĩwe gũkũhitha na nguo ĩyo ũrĩa wĩ nayo ti mũtungatĩri wanyu ti pastor wanyu kana bishop wanyu ĩna Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Ate Kariuki Mark Kariuki Bishop I have prayer request nataka kuoa. Ngai nĩ mwega. Mark Kariuki nĩ tondũ Pro akoragwo na mawĩra maingĩ mũno anyitanĩirie ndaroraga message tondũ teo nĩ angĩkũmakĩte aka highlight. Mark Kariuki akoiga Bishop I have prayer request nataka kuoa. Ngai akũrathime Kariuki Mark Kariuki na akũhe mũtumia umanĩte na kũrĩ we mũtumia wa kĩrathimo mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai na mũtumia wendete Ngai na Ngai agwĩke wega. Mark Kariuki twĩna Macoa Boy ũkoiga beautiful sermon nĩ tũkũha nĩ tondũ wa Mark Kariuki na tondũ Ngai we nĩwe ũheanaga atumia na athuri. Ndaneana Mark Kariuki moko-inĩ maku na toguerirĩria na kĩrĩa etia kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũnengere kĩo no ũndũ ũyũ ũngĩkagacĩra no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Lucy Mbũrũ ũkoiga forgive us Lord. Macoa Boy ũkoiga I'm so blessed. Jane Kinyanjui ũkoiga amen amen powerful prayer may our good God bless us. Jimmy James remember mercy Lord Ngai akũrathime mũno Jimmy James. Faith wa Njohi in the name of Jesus Ngai akũrathime. Margaret Wangui ũkoiga amen. Anu Wangari ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Teresia Kagiri ũkoiga amen. Fefasi Blessed ũkoiga amen. Ruth Kaja amen. Catherine Mwangi amen. Mĩrĩgĩtũ Mĩro Wacuka amen amen amen. Jane Kinyanjui amen.
nĩ mũndũ ritũ amen. God's child ũkoiga amen. Mary Melvin Jega ũkoiga amen. Catherine Njeri ũkoiga amen. Beth Wambui ũkoiga amen. George Kiari amen. Jimmy James amen. Grace Kariuki, Lecho Kuria amen and amen. Anne Waithera amen. Jane Ndirango, Harold Bishop, Ngai akũrathime mũno Jane Ndirango, nĩ mũndũ ritũ amen. God's child ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na maũndũ macio nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩingĩraga mũno na tũgĩthomaga mũno maũndũ marĩa megũkorwo mena kĩguni ũtũũro-inĩ witũ, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgũtamba nguo-inĩ ĩno ya ũhonokio ya Jesu Kristo. Ngai witũ akũrathime mũno. Jane Ndirango ũroiga, I'm blessed by your sermon and prayers. Please pray for healing of my family. Ndirango's family. Ketucokie ngatho Jane Ndirango. Ngai nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ yatũkora kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndanengera na Jane Ndirango moko-inĩ maku. Honia family yao, honia family yake. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩmatigithũkania na kũrĩa mathinĩkanĩtio nĩ ndaimono. Naguo wega waku no tugi waku, rekeo maigane. Nĩ tondũ wa prayer request ĩno ameki kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Githĩ ndwatwĩra gaka nĩ gatũũra karĩa Loti ahonokeire. Reke andũ aya mahonokere gatũũra-inĩ gaka. Ngai kĩgongona kĩa mareke andũ aya mahonokere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mahonerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mekĩrĩrwo hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke mohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai akũrathime mũno Jane Ndirango, na nĩ wega nĩ tondũ family yaku nĩ kũririkanwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno, ona gũtuĩka tũkĩambĩrĩirie twĩrĩte, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ tũgĩte na mĩbango mĩega na mĩrũmu, na mĩbango ĩrĩa ikinyanagĩra wega, nĩ tondũ ũmenyete ũrirwo gaka nĩ kana, na no karakũra, karĩ ona tũmathĩna twako, no gagĩthiaga cindano, rĩngĩ gakamundwo gagoka gagatinda gakĩrĩra, rĩngĩ gakamundio gagakoma. Rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang